Atĩ wĩra mũingĩ nginya kũremwo. Ĩmere, ĩmere tu, ĩmere matige, ĩmere matige. Wewe reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Kĩambu. Gũkũ nĩ Gatuanyaga na mwena wa Thika. Tũkĩte kũndũ gũgwĩtwo Gakori Farm kwa mũthuri ũgwĩtwo Mr Gakori nĩgetha tũhote gũthoma maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngũkũ. Ngũkũ iria tũgũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ ciĩtagwo ngũkũ cia broiler. Na andũ aingĩ mũno arĩa manaigua ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa broiler nĩ makinyaga handũ ũkaigua makĩmiti wĩra ũyũ nĩ ũrakinya handũ ngauga niĩ nĩ ũkũrema, nginya ngaigua ndamera ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩrwo ngũkũ ũkaigua manjĩra kĩmiti mere matige. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ. Gwakinya nĩ irio, gwakinya nĩ ũrugarĩ wa ngũkũ icio, rĩmwe nĩ kũgĩire na maĩ, rĩmwe nĩ kũgĩire na mĩrimũ nĩ yumĩrire. No Mr Gakori nĩ ahotete gũkorwo agĩtorania na ndeto ĩno na agakorwo akiumĩra eta mũrĩmi njamba kana mũrĩmi wĩhotanĩire ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngũkũ ici cia broiler. Reke tũhote kũingĩra gũkũ tũhote kũmenya ndeto ĩno yambĩrĩirie ha, na ningĩ wĩra ũyũ nĩgetha ũhũthe rĩ, nĩkĩ na kĩ akoragwo agĩka. Tũtiatinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo twenderee gũthoma. Twaririe atĩ mere mere tu matige wewe, reke tũtonye gũkũ. Hai hai hai, jambo jambo. Mr. Kirubi. Mwĩ gũkũ? He he he, ici nĩ nyingĩ kũingĩha kũingĩha. Jambo sana. Harĩguo nĩguo haha ndona nĩ na tũmaĩ. Tũtũ ngwĩhoka nĩ twagũtobokia. Oh, ah, good, very good. Nĩguo, amba ũgeithie mwĩroreri harĩa. Nĩguo. Kũgeithia mwĩroreri. Ĩĩ. Gũkũ wĩ gwa Charles Gakori. Gakori. Gatuanyaga thĩinĩ wa Thika, Kiambu County. Yes. Na we welcome. Ũka. Ũka rĩu. Ũka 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 nginya inyuĩ. Inyuothe ũkai nĩgetha tũingĩre twambĩrĩrie gũthoma ũhoro wa ngũkũ ici cia broiler. Tũrĩa tũthiũrũrũkaga ũguo kũrĩa taũni. Bas, kujeni mjue zinatokaga wapi. Yes. Ha. Ruige hau. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩgetha ũkĩambĩrĩrie he harĩa thabarĩ yambagĩrĩria, na nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, hihi thabarĩ ya ũrĩmi wamĩambĩrĩria atĩa? Thabarĩ ya ũrĩmi ndamĩambĩrĩria thiĩte kwa mũthuri warĩithagia broiler, ngĩrirĩria na nderirĩria na ngĩona wĩra ũrĩa araruta, ngĩmũria kũrĩa ingĩambĩrĩria. No mwaka wa mũthiangu nĩ kĩndũ 97. 97? Yeah. Hihi he wĩra ũrĩa ũngĩ warutaga kana warĩ o ũrĩmi-inĩ? Mbere mbere niĩ ndũrĩte ndĩ mũrutani, koguo ndĩ a retired teacher. Thutha ũcio ndahurũka kuma ũrutani-inĩ nĩ ndambĩrĩirie ũrĩithi wa ng'ombe. Na gũkũ kuona irio cia ng'ombe ĩgĩtuĩka nĩ challenge nene mũno. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire ngĩona mũthuri ũcio ndakwĩra, ngĩigua ta ndona kĩrĩa ndũraga njaragia. Na nĩgetha ngĩ continue na tũtheri tũrĩa ndaheo kũrĩa cukuru ndauma rĩ, tũtigagĩthire ningĩ nyambĩrĩrie kũhoya. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie wĩra ũyũ na ngĩkena, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩndeithĩtie. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ marĩa werirwo ma no mũhaka ũkorwo ũhingĩtie nĩgetha tũkũnengere ngũkũ. Ta tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ werirwo. Wa mbere akĩnjĩra ngũkũ iria nini mũno ngĩiga hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkũ 3000. Ũhoro wĩgiĩ mwakĩre waku harĩ ataaramu mwambĩtie kwaranĩria nao? Wa mbere ndakuire o plan icio ciao, ngĩũka ngĩaka, na ndaka ngĩcoka ngĩmeta, magĩũka makĩrora na makĩona nĩ njega o ũrĩa manjĩrĩte. Rĩakinya nĩ ihinda rĩa tũcui kũingĩra, mwĩharagĩrĩria atĩa gũthondeka nyũmba ĩyo nĩgetha uge gacui gakwa rĩu no goke? Wa mbere nĩ wambe wone wĩna mura kũrĩa ngũkũ irĩũka gũikara. Namba igĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngũkũ igũkinya, kĩndũ ta mathaa 24 mbere ikinyĩte, ũwarm nyũmba ĩyo, atĩ ngũkũ igĩũka ikĩhutia kĩrĩa ũigĩte gũkũ thĩ nĩ karaigua kena ũrugarĩ. No kũngĩkorwo gwĩ kũhehu nĩ ũkũrehere gacui kau thĩna. Ũgwĩkĩra maĩ mbere maikare na ũrugarĩ ũcio nĩgetha gacui gagĩũka gũkinya gakore maĩ macio mena room temperature. Na harĩ akorwo nĩ ground level yagĩrĩire nĩ gũkorwo na ũrugarĩ ũigana atĩa, na nĩ kĩndũ kuma degree ta 28 Celsius kĩrĩa floor yenyewe. Tũcui tũtũ nyina nĩ mũrĩmi tondũ gaka gatikomera irio nĩ ngũkũ ta ũrĩa tũkomagĩrĩria ici cia kĩenyenji. Koguo nĩwe ũkambĩrĩria gũkonia gĩa kũrĩa nĩgetha kamenye kĩrĩa kararĩa. Wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkavĩte floor yaku ona kũrĩ na mura ũcio kĩndũ 75% of the area, na tũkavaga na makonia, tũgatumithia makonia megũkava, tũgatigĩrĩra o area ĩrĩa tũkũiga mariko kana drinkers, nĩgetha gacui gakinya kinya gakaigua parapara, gakenda kũmenya nĩkĩ kĩu karaigua gĩkĩga parapara, gakambĩrĩria kũrĩa, gagacoka karĩa rĩa gagathiĩ gũcaria maĩ. Ta twĩtarĩrie ũkũhe kĩ tũcui tũu thutha wa gũkorwo nĩ twarĩkia gũkinya. Twĩna irio mĩthemba ĩtatũ thĩinĩ wa ũreri wa broilers. He irio iria twĩtaga starter crumbs, ti ta mũtu, kena tũbegũ tũnini ta twa mũgĩmbĩ atĩ nĩ gekũhota kũmeria. Irio icio cia starter ithondeketwo ũũ atĩ gacui karĩa organs iria ciĩna thĩinĩ, ngoro, mahũri, mĩkiha na mara nĩ ikũhota gũkũra cietereire kũgĩa kũrĩa irio nyingĩ nĩgetha ihote gũkũria rĩu ngũkũ ĩyo. Koguo no mũhaka ũkorwo na irio icio cia kwambĩrĩria. Number 2 nĩ gũcihe vitamin nĩgetha kahote kũigua gakĩenda kũrĩa nĩ ũndũ wa kũ boost kana appetite yako. Rĩu nĩ gagĩũka gũkinya maĩ marĩa ũkũhe already nĩ wambĩte gwĩkĩra vitamin. Nĩ ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ maĩ-inĩ mau rĩ, nĩ harĩ indo iria mũkoragwo mũgĩkĩra nĩgetha cikorwo cigĩteithĩrĩria tũcui, na gwĩ kũndũ ndanacera ngaigua glucose nĩyo mahũthagĩra, hihi nĩyo ona inyuĩ mũkoragwo mũkĩhũthĩra kana? Okay, mbere nĩ twarĩ na mũbango ũcio wa kũhe glucose, no nĩ twacokire tũkĩona ndĩraruta wĩra. Akorwo nĩ ũkũmĩhe vitamin na ũmĩhe irio iria ciagĩrĩire, gacui kau nĩ gakwambĩrĩria kũigua gakĩenda o kũrĩa. Na thutha wa ciarĩkia gũkinya mũthenya ũrĩa ciakinya, twambagĩrĩria kũrora kana nĩ irarĩa thutha wa mathaa merĩ. Na ũnyitaga ũgakanyita haha kaiga tũgetaga atĩa crop, harĩa irio ciũkaga. Wanyita thutha wa mathaa merĩ nĩ ũkũigua kana gacui kau nĩ karĩte kana gatirĩte. Thutha wa mathaa merĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtara tũcui ta 75%, yani nĩ woe tũcui ta 30 ũtwĩkĩre handũ ndoo-inĩ, ũgacoka ũkoya kamwe kamwe ũkĩhutagia, ũkaigua nĩ karĩ na irio haha, na irio icio nĩ ndweku na nĩ ta gĩcũrũcũrũ, koguo nĩ ũkũhota kũ feel, koguo nĩ kanyuĩte maĩ na nĩ karĩte. Mathaa merĩ ma mbere thĩinĩ wa irio ũkuoete 75% nĩ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo nĩ inyuĩte maĩ na nĩ irĩte. Thutha ũcio ũthiĩ mathaa 12, mathaa 12 ũcokere the same, no ũgũkĩruta kuma handũ ngũrani, ti handũ hamwe, ndũgagĩcokere. Natuo no nĩ ũkũrora natuo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ tũrĩte na nĩ tũnyuĩte 85%. Thutha ũcio nĩ mathaa 24 ũcokere the same, ũgũkora nĩ tũrĩte, akorwo nĩ tũrĩte 95% nĩ kuga ngũkũ ciaku nĩ ciambĩrĩria wega. Ĩ hihi nĩ ũroraga kĩoro gĩakĩo rĩrĩa ũrĩa karathiĩ, kana ũrore thutha ũrĩa kahana nĩgetha wone kana nĩ karwaru kana ti karwaru? Ũndũ ũmwe mũrĩre wa ngũkũ, na ngwĩciria andũ matirĩ mamenya, hihi aingĩ matiũĩ, ngũkũ ndĩthiaga bata mũnini ta ng'ombe, mbũri kana mũndũ. Maũndũ macio mothe maumanagia na kĩrĩa ngũkũ ĩyo ĩrarĩa. Koguo ndũngĩhota kuga ngũkũ ĩno hihi ti njega tondũ kĩoro kĩayo nĩ kĩroneka ta gĩ gĩtweku, tondũ ĩraruta irio, I mean kĩrĩa gĩtarendeka thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩrĩa kiuma solid, o ũndũ ũmwe na liquid ĩrĩa ĩtarabatarania thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ũngĩthiĩ wone hena kĩndũ ta thakame, ũngĩthiĩ wone kahwaiti gatheri, nĩ ũkwambĩrĩria kuona hau hena gathĩna, no ti mũthenya wa mbere nĩ cikarĩte, tondũ icio rĩngĩ na rĩngĩ igũkorwo i sign atĩ ngũkũ ĩyo already nĩ rĩte ĩna thĩna wa bacteria, koguo nĩ ĩragĩa na thĩna ta wa coccidiosis. Nĩ ũkũhota kũmenya na ũhoro ũcio wa mai.